Ni ituura-ini ria Starehe mwena wa Thika, ngemi nduhio o undu umwe na maithori ma gikeno ikiguikana thutha wa mwana wa miaka 5 na uria wanyitirwo migwate mweri umwe muhituku kuhonokio ni borithi ituura-ini ria Runda Witeithie. Alvin Kwera anyitirwo migwate hindi iria maumaga kanitha mari na muratawe Liam makumi wa miaka 6. Hindi ya mihang'o ya kuhonokia mwana uyu, maabitha borithi a ruhonge rwa Flying Squad kuma Thika unyitaniri-ini na aruna guku Nairobi ni mahotire kuraga kimaramari giki kiria gikwihotorete kung'ethanira nao. In the process of rescue, there was confrontation between the kidnapper and the officers, and it was at that time that the kidnapper grabbed a wielding panga and aggressively advanced towards the officers. Mwena-ini wake Grace wa Jiruria ni nyina wa Alvin ni atariirie ihinda iritu riria makoretwo nario magietha mwana wao. Siku ya leo tuna furaha sana kupata mtoto wetu. As a family tumeshukuru sana. Nao aikari hamwe na andu a nyumba ya Alvin matinahitha gikeno kiao ni gucokererwo ni mwana uyu ringi ari mugima guku magicokeria maabitha borithi ngatho kumana na wirutiri wao. Tutiona toro na thimu nyingi na metarania maingi ma ngoro, but muthenya na wakinya Ngai atuteithie na tona mwana witu sawa. Hawa wazazi wameumia sana. Mimi nimekuwa nikiwatembelea kila siku. Nake Hana Muthoni uria ni cwe wa kamwana karia mari na Alvin akinyitwo migwate ni oritie aciari kumenyerera ciana ciao na makiria ihinda-ini riri ihingite thukuru. Tondu riu ciana ni ciahinga thukuru. Ndamuthaitha mutikareke mwana amugie haraihu na inyuĩ. Ni tondu mwana ucio witu ona ndathiaga aria moi. Ica ikuhi ciiko cia ciana kunyitwo migwate mwena wa Thika ni ikoretwo ciongererekete na gikiro kinene. Ngiribotera Kameme TV mutamburuko wa mohoro ni njitagwo Wangui wa Mwiruri.